Kenede session ino ya Inoro TV ni odwa gwiciria eroreri ayo makire hinde ni thogora wa muturire uthiite na mbere na kwambatira uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Nĩ gĩkeno na andũ hiũ mũciĩ gwa Peter Kang'aca kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrati na kaunti-inĩ ya Naikuru, andũ a nyũmba na itũra magĩkenera ũhotani wake thutha wake gũkorwo arathĩte mĩthako 17 akĩhũthĩra ciringi 20 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao rungu rwa shabiki.com. Kang'aca na ũrĩa nĩ mũrigitani na mũhũri wa biacara taũni-inĩ ya Naikuru ehotanire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 nĩto ĩrĩa amĩkenereire na njĩra nene. Na ndwĩrĩra Ngai agĩkũrathima, Ngai arathimaga mũndũ hwaĩ-inĩ akamũrathima hwaĩ-inĩ, na ndwĩrĩ na ngwende gũkũrathima ũmũthĩ ona no akũrathimĩre ũkũrũ-inĩ waku ta ũrĩa ekire Ibrahimu, ona niĩ nĩ ndathimĩra ũkũrũ wakwa na ndiramũkenera mũno. Nĩ njũĩ maiko make marĩa ekĩte kwanja bamĩrĩ ĩno na andũ angĩ ona andũ arata, nĩ njũĩ nĩkĩo Ngai aramũrĩha ona niĩ ta bamĩrĩ na nĩ ũndũ wa wega ũcio ekaga. Ngai nĩ onaga ũrĩa wĩkaga, ugarauga handa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tondũ ndũĩ harĩa kĩrathimo gĩaku akoragwo cast your bread into many waters tondũ noguo mũgate ũcio noguo agacoka gũcokerere. Mbũtũ ya shabiki.com ĩrĩa ĩmũkinyĩirie ũhotani ũyũ yũrĩtie mũingĩ kũingĩra na gũthaka mũthako ũyũ na ũigĩrĩrĩki. Kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga, angĩkorwo gĩkĩ gĩa Kang'aca kĩamũkora o gũkũ gũgwĩtwo Kĩratina kĩa mũkoro gũkũ onawe gĩaku no kĩrĩgũkora. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Nega mũno mũndũ gwĩtwo Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na nona mũndũ ũcio ũrĩa mirioni 20 na riũa nĩguo rĩarĩte tũkakĩhoka mbeca icio agĩkendwo wega nacio, na nĩguo ũguo igua karwĩmbo era mũndũ ũcio ati kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga. Mwarimu Weston geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Thega Mũnunga geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Gregory Mũciri we harĩa Ahandi geithĩka mũno Gregory Mũciri, mũndũ gwĩtwo Jeanette rarĩ birthday yaku na nĩ ũranjĩrĩira nĩ wathambio wega piu muthuri mũrata wako gwĩtwo Mathenge wa Kabiru wa Solai geithĩka mũno nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũranjĩra haha etagwo Mr Nekendimete Mr and Mrs tondũ makorwo marĩ hamwe arimũ retired makorwo kũrĩa mwena wa Kitale. Mrs Maringa geithagĩria mashabiki Elijah na George nyuma ya Bondo Hotel, mama na baba Kim, Pastor Wasiwasi na mama Steve na baba Mirime kũrĩa wa Muini Center. No kaiga tugena muthenya mwega geithĩka mũno Mr and Mrs Maringa. Kamau nona mũndũ warĩa 20 no kamera ngũjũkĩte harĩ were geithĩka cia rĩrĩ cia kameri wa St Mary no rĩu akoragwo MCA wa kũrĩa Konyo na ranjĩra ndĩmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Sara wa Rukemi andũ kũrĩa Mathira na nginya gĩkundi kĩtaga Mũnjirũ. Sara wa Rukemi na Mũcirũ gĩkundi gĩtagwo Mũcirũ kana Mũnjirũ mainaga nyĩmbo cia ũndũire. Inyuothe nĩ mwageithio nĩ kameri wa kũrĩa Konyo Mathira niwe MCA ko na gĩtĩ kĩu akondirahĩtia kĩrarĩ na Eric wa Mũmbi niwe warĩ MCA kuo. Eric wa Mũmbi aratuĩka MP tondũ MP wa Mathira niwe deputy president his excellency. Ũguo kameri arũmĩrĩre makinya ma thuri acio aya gũgatuĩka deputy president kabisa. No igwa kameri umenye nĩ amana ikarĩra gĩtĩ kĩu na ũrĩa mathiĩte na ũthiĩte ũguo na ũige Ngai mbere. Nake Eric wa Mũmbi amenye gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire kĩana ikarĩrwo nĩ mũndũ ũrĩkĩ we deputy president rĩu koguo nake Eric arore hau igũrũ. Yes nake ũcio wĩ hau igũrũ arore hau igũrũ tuthiĩte ũguo. Haya rĩu nĩtũkwĩraga atĩrĩrĩ nona mũthuri ũcio ndagĩtarĩ ndona nĩ mũrigitanie Kang'aca arĩa milioni kĩbao cia shabiki.com na hena mangĩ merĩ ma igũrũ hena cia tigiti 210,000 cia kũiyĩra indo icio na cia kũruta. Rĩu ĩyo nĩyo iguaga life changer ũtũũro wake nĩ wacenjia. Rĩu ũcio nĩ akũra kaũkũrũ kega ena mĩaka 65 acinda milioni kĩbao. Rĩu ũcio katakĩrĩ ũhoro mũnene. Haya atĩrĩrĩ ĩno andũ meciragia atĩ yuthi no yo ĩbetagi ndakana mũthuri ũcio nĩ kĩrĩa nĩ na nĩ mũndũ ũramenya haha heindo kwa shabiki.com kwĩ mbeca. Thengiũ mũno kwĩ shabiki.com. No twendio no ngĩcirora kuma rutĩtie na thutha kana na mwena kana na kũ nĩ nyingĩ nĩ mbeca njega icio. Rĩu nĩ ngwenda gũkũhe ndeto igĩrĩ ci haha. Kũrĩ kũndũ gwĩtagwo machinery nĩ mĩharatĩ
kũrĩa Kĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua kwĩ mũciĩ ũrahĩire Mũciĩ ũrahĩa ũrathira nyũmba ĩrahĩa ĩratuĩka mũhu andũ acio mena ikaya mena ihoya kana no tũmateithie tũrĩ ta a Kenya mũndũ ũngĩhota gũteithia mũciĩ ũcio ũrahĩire ũrathira ũrahana mũhu kũrĩa macinarĩ mĩharatĩ nĩ mũtino Njoroge ũramakorire mũndũ ũngĩhota kũheana ibati rũbito mũcumarĩ o kĩrĩa mũndũ angĩhota kũheana ona rũbaũ tũteithie andũ acio magĩe na nyũmba no tondũ macinarĩ nĩ nene nĩ tũrona no ĩro nĩ macinarĩ nĩ macinarĩ nĩ nene no mũciĩ ũrĩa ũrahĩire macinarĩ andũ nĩ maũĩ macinarĩ mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kũrahĩire kũrathira kwa mũndũ thaa ici nĩ toro arahoya ũngĩhota kuona kiro ya mũcumarĩ ũmũhe ibati rũbaũ rũbito o kĩrĩa ũrĩhotithio andũ acio magĩe na mũciĩ nĩguo Kamau reke ngwĩre nona tũindo tũtũ twa nyũmba thaburia mĩrengeti mĩkondoro tũu icio nĩ indo iria ciĩ goro mũno ũngĩeheria tũindo tũu wĩrwo thiĩ nduka-inĩ ũkagũre rĩngĩ nĩ ũhoro mũru na imagine nyũmba ĩhĩtwo ĩgwatigwo tu na nguo iria wĩ nacio mũno nĩ andũ mekwenda manyitĩrĩrwo haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ ici anga ngũbatara gũikara thĩ nyambe ndĩcithome tondũ ciandĩkwo na Gĩthũngũ ndeciragia ciandĩkĩtwo na Gĩkũyũ we will wait for you. My mother had a farmhand who stole from her and ran away. She reported and I was given an OB number. A few days later, he came to her home and lit a fire. Again, my mother reported to the cops. She was told to inform them where he would be and call them in case she sees him. Last week at around 6 a.m., he showed up at her door. As she reached for her phone to call the cops, he ran away saying, "The cops are my drinking buddies. They cannot do anything to me." Yesterday, Mom's handbag was picked from her house and it is suspected he might have stolen it. The bag did not have money, but her ID cards were stolen. Mom is a hard-working widow who minds her own business. From whence does her help come? Lois Geshohe. Royal Gorgeous. Message yo hau igoro ri ni riboti ihuritwo kuria Kĩrĩa-inĩ ya mutumia wa ndigwa akondira hitia ukoretwo akinyarirwo ni mundu andikite wira ukakamũia na akiuga manyua na borithi cia Kĩrĩa-inĩ na uhoro ukiri muribote kuu na mundu ucio ni agibatia kinyitwo tiga uthumbura maitũ cio mutumia wa ndigwa Lois Geshohe ni mundu ngitofauti shabiki witwa haria the ndigwa a very ardent fan yes ni haria message ya nyitana neyo mutumi ndanata uci separate rikoguo kwina mundu ucio akigwa rathumbura andu kuria Kĩrĩa-inĩ ati mundu agathia kaiya indo cia mamu wa Kandeno kana mamu wa mwandiki na aria reporter gutire ndu wikagwo ati thigari gakwira twire kuria mundu ucio agikorwo ari agacoka ukakiyondotoraga akoiga tunyuaga na thigari cia Kĩrĩa-inĩ koguo mungenjeka atia mutadu tauneta uthiukira andu nini muonaga rucini tuna Kamau ndogoka hawita ugite ndũngĩũka koinoro itaugĩte ũgathiũkĩraga andũ guo bypass mũtugo mũru mũno ndũngĩũka kũu nĩ niĩ njugaga ngwĩre kĩndũ kĩmwe no na andũ arĩa maigaga nĩ powerful they are only powerful at their position no na mũndũ akoe powerful hau ũrĩ hau no hotu control ona gĩkana go mũndũ akĩyata atĩ nĩ mũnene ri akoragwo arĩ o mũnene tu hau aikari oima na gũkũ njari andũ mangĩ mothe taru tha icio na gwaku taru twĩ hau gĩteithia gwaku atia twanga hingĩhũrire thimũ koguo nĩ andũ angĩ mangĩteithia nĩ andũ angĩ ti mũndũ ũngĩ ngũkĩhũrĩra so you only powerful we hau ũrĩ no wokĩra wathi hangĩ yani ũtarĩ hau ũrĩ ndũrĩ powerful nikio God is omnipresent rĩu Ngai eguothe na nĩ witũ ithuothe na reke ngwĩre Ngai hinya mũingĩ Ngai hinya mũingĩ tamba tũikĩrie mbia ũtige twari cia Ngai nĩ Ngai ombire thĩ ĩno na thikũ cigana ithathatũ na mũgwanja akĩhurũka na akĩrĩkia
tamakarira makire muno nyonete maindo takindarĩria atĩ mũthenya wa mbere aombire kĩ wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano mana ningĩũrio ingĩringa thĩ tuothe thĩ noguo ĩigana noguo ĩhana njũĩ irĩma maria kira kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩ ĩno Ngai akĩũmbire na thikũ 6 ndionire wakĩte mwaka Episodes now available on Viusasa.